Kĩmera-inĩ kĩrĩa makiri ma andũ bũrũri-inĩ magomeirwo nĩ mũrimũ wa meciria, jeshi ya nduthi ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ, na nĩguo kwĩyeherania na ũgwati ũyũ, jeshi ĩno ya nduthi mwena wa Mũmbi Gĩthũrai gĩa 45 marĩ na ũhoro. Hwaĩ-inĩ riũa rĩtanainama, kĩharo gĩkĩ gĩa Progressive gĩkoragwo gĩkuĩte rũgano rũnene rwa jeshi ĩno ya nduthi. Haha nĩho matũnganaga kũrĩana matũ, makeitũrũra na gatũrũ ka ng'ano ciao gagakundĩkwo nĩ kagiga gaka kana wenda mũbira ũyũ wa magũrũ ũrĩa ũtũmaga makĩinũka mũciĩ mainũke marĩ andũ agune kĩmeciria. Twĩkaga ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa body fitness na as well o ta ũrĩa ũrathũkũma no bado mwĩrĩ waku no nginya ũngĩũnjari nĩgetha mwĩrĩ ũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ timu ĩno kũringana na harĩa thaa ici tũkinyĩte ĩ, tuge twambirie haraihu nayo, twĩna mĩaka ta ĩna ĩtano hau nayo, na nĩ tũkoretwo na tũ challenges twa andũ aingĩ, na kĩndũ kĩngĩ ingĩenda gũ congratulate timu ĩno itũ nĩ atĩ nĩ twarutanire haraihu. He andũ makoretwo message tũcĩra tũngĩ tũngĩ, no ũgĩkora rĩrĩa twokire kĩndũ kĩmwe tũgĩtiga kĩndũ kĩmwe twahotire kũnyitana. Atwarithia aya a nduthi marauga matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kuona aruna ao makĩgirĩka na mũrimũ wa meciria, na amwe makaumana na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ona kana kwĩingĩria waganu-inĩ, ĩndĩ mĩhang'o ta ĩno ĩgateithĩrĩria hanene gũtharia mbica ĩno. Ũkĩanjia gĩkundi gĩkĩ ngwĩre Karĩithi, kwarĩ na andũ aganu mũno, twanyuaga njohi, kwĩna andũ manyuaga njohi, kwĩ andũ manyuaga bangi, na mokĩte na ku mũndũ gũtirĩ kiugo atangĩakwĩrire ihinda o rĩu, wamwarĩria agagũcokeria kiugo kĩũru mũno. No mĩaka ĩyo ĩthirĩte nĩ tuonete guoko kwa Ngai, tondũ tiga ũguo andũ maigaga andũ a nduthi nĩ aganu. Niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ andũ a nduthi aganu. We ugaga nĩ aganu, we nĩwe ũkoragwo muonetie waganu. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩrwo andũ a nduthi nĩ aici, na maũndũ macio makorwo me ma maheni. Andũ a nduthi kwĩ andũ ega, nĩ andũ anini mũno makoragwo makĩingĩra na aingĩ ti a nduthi. Thĩinĩ wa sector ĩno ya nduthi kwĩna ahunjia, ta timu ĩno itũ kwĩna deacon, kwĩna pastors. Mwena deacon mũgima haha? Na ye haha nĩ agũkĩaria. Na koguo ithuĩ Nĩ ũndũ ũrona wa kĩhara? Aca, aca, ti ũcio wa kĩhara, nĩ ũcio ena rendi. Kũringana nao, monaga nĩ kaba mate mathaa mao merĩ, aca ti gũte, ĩndĩ nĩ kũhũthĩra wega mathaa maya kwĩguna, kuona ciringi ndĩrĩ yaigana no ngarama ya mũrimũ no ĩtũme wage ciringi ĩyo. Rĩu niĩ thakaga Monday to Saturday. Sunday ona ũngĩhe kĩndi no nginya ngathiĩ ngacokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũrutĩte, na nĩkĩo nĩ tũkenagĩra gĩkundi gĩkĩ nĩ kũrĩa tũrutĩte ona kũrĩa aratũtwara. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgeragio mũno nĩ andũ aingĩ, na he mũndũ ũngĩũka gĩkundi gĩkĩ tũmũrege, tondũ he rĩtwa rĩaku ũngĩrehe ningĩ tuone rĩrĩ ona twatua kũgarũra rĩ, no rĩambire rĩhane ta rĩgũthambio mũno, tondũ nĩ hanene mũno tũgũkũgĩra. Koguo nĩ ngĩanji mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩna kũu nja, reke mũndũ akorwo e busy, meciria maku matiune atĩ to 50 ĩyo ũrona kana to igana rĩu ũrona, ona korwo wĩna kaũndũ kangĩ na hau nja atĩ ũndũ ũyũ warema nĩ ngũnyitĩra na kaũndũ kangĩ, kwa gwĩkĩra meciria maku atĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩ busy. Sector ya nduthi nĩ ngoretwo ndĩna mĩaka ĩtano, nĩ ndanjirie ona hĩndĩ ĩyo progi ndĩoĩkaine mũno. Aya marauga wĩra ti ũmwe, na hihi matukũ megũka no mekore makĩnyitanĩra na timu nene gũkũ bũrũri-inĩ kwĩyaka, ona matareketie kĩraci kĩa nduthi kĩrĩa kĩmaheaga umithio. Tondũ ũngĩtinda ũikarĩire nduthi rĩ, ta rĩu ũngĩrora tũkorwo tũikarĩire nduthi, mwĩrĩ ũcio ndũrahota gũcera, na mwĩrĩ ũtindĩte ũkomete rĩ, hwaĩ-inĩ ona wathiĩ gũkĩra ũrĩũkĩra hanini mũno. Iria ndaikaraga nduthi-inĩ mũno kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, ngwĩciria ndakinya nyũmba nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo me thĩ. No rĩrĩa ndamenyire thiri, ndarũgama mũno ngathiĩ zoezi, nĩ kũrĩ maũndũ macokire. Tũikarĩra nduthi mũno ũkona nĩ ũranoga, ona ningĩ mwĩrĩ ũgakoragwo ndũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ta rĩu distance ĩrĩa ndathiaga ndĩ itakoretwo ndĩ bikibiki-inĩ, rĩu thaa ici ndingĩhota kũmĩthiĩ, no through zoezi ĩno ndĩreka nĩ ndĩrona nĩ ndakapture maũndũ maingĩ mũno. Na kuona kanya ka rĩera rĩrĩ ti koneki, aya nĩ mekĩrĩte wĩra wa atĩ kwao nĩ kũrĩ andũ mehokagĩra nduthi ici o mũthenya. Yũkia ngeithi. Ngũgeithia bibi yakwa Caroline Njoki Njoke ngeithie gĩkundi kĩho kĩa Rekas Charity Foundation. Nĩngũgeithia mbembe yakwa ĩtagwo Ruth Wangari na kahĩĩ gakwa getagwo Gabuga. Ĩĩ, na ndĩmendete mũno. Angeithia arĩa othe twĩtairwo nao na arata akwa na arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao. Thutha wao kũinĩkĩrĩria mathako, atwarithia aya a nduthi marauga ngũrani yao na atwarithia arĩa angĩ nĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie kũnogoka o kũigana na makeyeherania na meciria moru, na igũrũ rĩa ũguo magethemania na mĩrimũ ĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũmbi, Gĩthũrai, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.